kindu kiega kiriragirio ni mundu wothe nakyo gitunguru ndirerwo wega wakyo ni muruki na uigana uria kiigana na muno makiria uria kina rangi muthaka hwaini wa umuthi tereke turore gitunguru giki nigetha gikorwo gikinyaniria ikiro iciri ni atia twagiririo ni gugika jitago Mushiri FM tafarira ni Kayu ka Murimi ni hwaini wa umuthi ndina mutaramu umite ona rumoro aranjira ati akoragwo mutaramu wa itunguru na ni murimi wa itunguru na kuria arimagira ni akoragwo akiona umithio nani no nyende hwaini wa umuthi ukorwo ukiona umithio na nikyo tugukwira o hau uri taikara thi wega woe kabuku gaku tondu maundu mare aranjira ni ati ti maundu akwenda ukorwo ukirekereria ngacokia ngatho ni gukorwo utugeneire hwaini wa umuthi na no nyende tukumenye wega nie ngwitaga wa kuthie wa itunguru hihi ukwenda mwiroreri wakwa hwaini wa umuthi akumenye atia mwiroreri wakwa hwaini wa umuthi amaretwo njitagwo Faith wa kuthie ni magirana kuria mwena-ini wa Nyeri kundu gwitagwo na rumoro na bado ndio mutaramu wa itunguru we mutaramu wa itunguru no twende tukumenya hihi kira giatumire we wite uge nie ngwenda kurima gitunguru muno tukirora mwena ta uria wa na rumoro nikyo ki hihi tukirora mwena ucio wa na rumoro ni kuni gukoragwo na mai maingi na tiri wa na rumoro ni tiri mwega ungihota kuiga ungihota kuiga mai wega uguo ni maundu mariku hihi murimi hwaine wa umuthi agitwirorera agire ni kurora nigetha uge nanie no nyende ni makunguciriria ngoro ndi murimi wa gitunguru wita murimi wa gitunguru ubatie kurora gitunguru kiu kirakora ta thuku cigana ubatie kurora kara ya gitunguru kiu ubatie kurora nginya uritu wa gitunguru na ni ubatie kurora nginya kana gitunguru kiu wakihanda haria mugunda ugithi haria gukiendia thoko-ini kana nigigukuhe stress gitunguru giakwa hwaini wa umuthi ngukorwo ngienda gukorwo ngirima gitunguru gikundehera umithio gitunguru kiria gikundehera umithio hihi kioyaga thiku ta cigana uguo kuma kihando uranjira kihanda gututa-ini gigacoka gigathamio gigatwarwo mugunda ni tukwenda turore mugunda uyu wagire ni gukorwo naki no mbegu yo nyene ni maundu mariku njagire ni gukorwo ni ndagweta ati rangi ni ndagweta uigana wa gitunguru hihi ni maundu mariku mangi ubatie kurora tariu gitunguru kiu agitwara haria mugunda ri giguteki thuku cigana wita murimi ubatie kurima gitunguru kiria watwara haria mugunda gitiguteki thuku nyingi kibatie guteki 75 days Diko 75 iyo ni mieri iri na nuthu ni twajie kuhanda gitunguru gitu ni twakorwo tugicagura mbegu iria njega ni twathura mbegu iria igukorwo giturehera umithio na nikyo wewe mutaramu wi haha woka ututariria tukwajia ha riu tukwaji haria duka-ini wita murimi ni wathi haria duka-ini ubatie umenye atiriri ndirathie kugura gitunguru tuge for example ikemwe ni wathi haria duka-ini ubatie kugura gitunguru gramu cigana then woka haha nathari ubatie kuhariria nathari yaku wega mweri umwe tuge tariu urathie uramenya urahanda gitunguru giaku next month ubatie kwambi kuhariria nathari yaku mweri umwe mbere riu wathi haria nathari-ini make sure ni thondekete nathari yaku nigetha ikorwo ihite ni riua yahia ni riua ri tiri ucio ni utwikaga light ukarekania alafu riua ni rihotaga gwika ati gucina tutambi turia tungikorwo twi tiri-ini ni wathondeka tuta yaku na ni wamihariria wega hihi ha tabarira-ini ni tukoretwo tugithomithia arimi gukorwo magithima tiri ona matathiete o matanjitie urimi hihi urimi wa itunguru ni urabatara murimi akorwo agithimirwo tiri ni ubatie gukorwo agithimirwo tiri na tiri waku ndubatie gukorwo wi mururu tondu tiri ucio angikorwo ni mururu wathi kuhanda gitunguru giaku haria urionaga ukiruta tutunguru tuigana uu na tiri warura gitunguru kiu gitikuhota kuoya ni urekira fertilizer ni urahura dawa so gitunguru kiu ni kirarimo ni kuoya fertilizer wega so tiri ni ubatie gukorwo tari mururu na nikyo tabarira-ini no tutaraga arimi ni makorwo makinyitanira na ithue nigetha tuthie na mbere na kumanyitithania na ataramu a guthima tiri nigetha tukorwo tukigacira urimi-ini ni tuharirie ni tuhure mbegu citu tugucihura atia hihi na na ikoya thiku cigana na ni maundu mariku twagirire ni gukorwo tukirora haria mbegu iria ituta-ini riu twathi haria nathari kana gitu-ini ni ukuhariria gitu giaku tariu tugaga warie ukorwo mita imwe alafu uraihu ri ni murimi hau wikaga ni kuringana na uria urahanda ni kuringana na kira uratwira twikire mita imwe hihi nikyo ki twage gwikira 2 kana twage gwikira a square tondu mita imwe ri ni guguteithia kuhe mai wega ati ni handu ungihitukira
na uhetukire mwena uri ungi ni turore ni wahura mbegu muthenya wa umuthi na mbegu ici ikwa ihinda rigana ate na hihi murimi uri uguhaine wa umuthi agukorwo kinjira haria ni hakorwo na thigiriri ni hakoragwo na tutambi ni hakorwo na nyamu iria ikarea mbegu ciake tugwika ate riu gitunguru iki gigutiki thuku mugwanja wakihura ni gigutiki thuku mugwanja kumira kiumira ri weterere thuku kenda riu no uke na tutawa uhure ni undu wa heho uhure ni undu wa thina twitagwo no kirengwo riu ni ukuhura dawa kikurengwo no gikurengwo ni katiwa mucitagwo katiwa uguo no kinya ukorwo gitunguru kiria uguo akihanda no kinya uthiage haria gukirora o muthenya ti uhande na uge ni waumagara ni kwanjia wajia wira ni tuharirie mugunda witu naguo tuta ni twahaririria na ni gukumera kiramera na gikoya thiko cigana gikoya thuku 22 ni gigukorwo gikenene gia gutwarwo mugunda witu tukuhaririria ate ni maundu mariku twagirire ni gukorwo tukirora riu mugunda witu riu gitunguru kiamera haria nathari wona ni gia shutire riu uthi haria mugunda na tuga ni uthimeirwo tiri riu wambie gwika ati wambie no urete tractor mugunda kana no wo icembe wambie gucimba uracimba tene niki nigetha maybe ria riria ringikorwo ri mugunda ukorwo warieheria haya maybe tutambi natuo no tukorwo tweke atia twacinwo ni tiri haya woka haria mugunda ni uguthondeka nyamu twitaga basin gitunguru sana kiendaga basin tondu ngikihanda handu hatari na basin no ukorwo kihe mai arafu kiage kuiga mai wega na hindi no turaiga uhoro wa mai hare ngirora mugunda utore urakorwo ukirimira ni mugunda mwaraganu ni kuga gitunguru no kirimirwo o kundu kwaraganu tu nikirimagirwo kundu guothe na basin ici tugukorwo tugithondeka cigana atia hihi na tugucitithania atia basin ithondekagwo o uguo ngugite ukathondeka 1 meter by 1 meter no uthondeke basin yo uguo ni handu ngihota kuingiria mai na basin ici ni ikuhota kuiga mai hare thiini ha basin ni na tugucoka turehe mimera eigana ate kana miguru eigana ate ya gitunguru ha basin ni riu he kuringana na spacing ya iria tukumwerethera tha ici tondu spacing riu ni uri waruta gitunguru haria tutaini ni wagitwara mugunda riu wagitwara haria mugunda ubati kurora spacing njega ya gitunguru nigetha uhote kugia na size njega ya gitunguru riu kuma gitunguru nginya kiria kingi ni tugaga murimi ekire 5 to 8 cm kuma gitunguru guthi nginya kiria kingi wekire 5 to 8 cm arafu mutaro uyu ungi riu tuge mutaro wa mbere ni wahanda 5 to 8 cm mutaro uyu ungi ubati gwikira 10 to 12 cm cia gitunguru na kiria gigera tumotigithania uguo ni wagweta ati netha gitunguru gitunguhe kai kirakorwo gikihutania ha na utungu na kuringana na space iria wekira no wekire spacing nene gitunguru gyaku gikorwo gigitungu muno wathi kwendia haria local market ugie na challenge na nie ndirakienda gitunguru gyako gitunguhe ni ukugia challenge ya riu okay ungienda gitunguhe ri no gitunguhe na ukorwo wina market ya guthi kwendia tari no uthi wendie supermarket no uthi wendie mathukuru-ini ndungikora na challenge na ni wagweta kindu kia bata muno thoko urimi ni wa gitunguru thoko twethagira ha twethaga gya kura twethaga tukihanda kana twethaga hihi rĩrĩa mabroka moka ubati gwetha thoko yaku before nginya thiite kugura mbegu na thoko ekuma ku thoko yumaga tariu tuge ufati gukorwo kimenya atiriri thoko ya Tanzania iraingira ri tondu thoko ya Tanzania yambagia kuingira mweri wa kanana mweri wa kanana wa kenda wa 10 itunguru cia Tanzania cikoragwo cigiuka so wita murimi ungihota gwika timing wendi gitunguru gyaku maybe January, February, March, April ni ukugia wina nirio ugoro wina umirio na ukajira kiu ni kihingisha kimwe gikoretwo urimi-ini wa gitunguru ati thoko cia nanja muno makiria tukirora bururi turiganiki naguo wa Tanzania ni ukoretwo ukihotomia urimi wa gitunguru no turita arimi tungihota gwika ate nigetha tuhote gukorwo tondu maranjira ndagia na andu a Tanzania maranjira marehaga tondu guku kwina thoko na arimi a Kenya marauga ni marathukirio thoko tugwika ate nigetha tukorwo tugiteithania haha riu ukirora itunguru ria murimi sana gitunguru kia Tanzania kiendetwo guku Kenya tondu ni marimaga itunguru njega quality riu uringia advice ya arimi a guku Kenya ni turore gitunguru kiria urathi kugura haria duka-ini wathi kugura gitunguru kihana atia ni gitunguru ukuthi ugure ukiorime na gitunguru kiu wathi gukiendia gikorwo gitirabutha tondu aria maguraga itunguru ni maronaga uguo muno broker ndeuka kugurira gitunguru agugurire gitunguru ekuthie nake aige kiambie gubutha
Uguo ndararora o kiria kugura ati agukenie ararora kiria kiagireire muhuko wake na kiria gigukorwo gigikenia customer wake haria aratwara. No nyende turore urimi mukinyaniru wa gitunguru tondu uranjira na arimi aria tukoretwo nao maranjira ati heka tambi gakorwo gakimagia muno karetwo thrips. Ganjagia ha na murimi agika tene getha ahote kuhurana na gatambi ta gaka. Gatambi gakambagio haria na athari. Niguo njugirie atiriri wona gitunguru giaku kiamera ri after 7 days weterere thiku ingi kenda ukiwambi gwika atia kuhura tutawa no uhure dawa itagwo ni Besidine ni kudina thina ucio wa thrips then watwara haria mugunda umicokere ringi wa transplant uhure ringi mweri wa keri yani uikari ukiroraga thrips na thrips cikoragwo haria kiria gatagati-ini hau gatagati-ini wa gitunguru na tabarira-ini no tukorwo tukiuga tutigweterera oria tutambi turiuka nete murimi agire ni gukorwo akigitira hihi twirago kwigitira tiguoya na kaba kwigitira handu ha kuhonia tungika tene etha tuhote kugitira gatambi gaka gatanoka ona gukorwo gikunyamaria urimi-ini waku wa gitunguru kugitira gatambi gaka ni haria watwara gitunguru mugunda ona utakonete wambie uhure dawa no uhure dawa maita meri per month utakonete alafu uthioke make sure ni urahura dawa nginya utakonete naguo bata wa ataramu hihi tukiteterithia o hanini arimi ni tuthia tukanjia na ataramu haria tungikorwo tukianjia wira no twathiathia uguo tukona ta twihotete ta tutaririe na ihenya tondu ndirero twambe tukunde tumai nigetha tugicokererie twarie cia kugetha gitunguru ataramu mokagira ha urimi-ini wa gitunguru ataramu mokagira riri guteithia murimi kuona maciaro mega na guteithia murimi in case murimi no athi mugunda na akorwo we ndarahota kuona kana ena tutambi kana ena mirimu riu rira mutaramu oka mugunda ri ni ekota kumwira atiriri gitunguru kiaku kirenda ki kirenda nona ni tore twiragwo tuthiage thibitari tugeterere uri rwara ukoragwo na ndagitari waku na tukomba tukunde tumai tugicokereria ni ukorwo ugitutariria tugukorwo tukigetha gitunguru atene ate twagire ni gugitungata ona tutagethete uria tugitungata nigetha gituge umithio uria turenda na mwiroreri wakwa hwaini wa umuthi turaria cia urimi wa gitunguru na ngerwo gitunguru no kinya uikare hare na uikare na ataramu nigetha tukorwo tugikirora uria kirakorwo gigithie na mbere nigetha tukigethe kiria kirendekana thoko-ini uguo nie ngukunda tumai na hwaini wa umuthi no ngurie hihi we urimagira gitunguru giaku ku hihi ni ihingica iriku ukorwo nacio urimi-ini wa gitunguru hihi no wende kugacira urimi-ini wa gitunguru na ni tugukorwo tukiaraniria namba itu ya SMS ni 21182 Facebook ni Kameme TV Kenya ni ukona ndumiriri ya Kayu ka Murimi ningi no twaranirie Facebook page yakwa ni Mushiri FM reke twaranirie nigetha tukorwo tugitherema urimi-ini wa gitunguru ndugathi haraya Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa ruriri hwaine wa umuthi tabarira-ini ya Kayu ka Murimi turaririria urimi mukinyaniru wa gitunguru na ndirerwo gitunguru no kinya ukorwo ugigitungata o ta uri ukorwo ugitungata mimera iria ingi arimi aingi makorwo magikihanda makauganie ni ndathie no ndirerwo ati ona ria ni wagirire ni gukorwo ukirora hihi ritikae gukorwo gikurira gitunguru giaku ati uranjira ria onaryo ni ririaga gitunguru muno rega gikinyia ha hihi na ndi ukienda gitunguru giki turarie uria gigukorwo gikinene hana gikigacira ria gwika tene getha ritigakindire faida yakwa ria uria rikaga ri gituma gitunguru kiu kinyitwo ni mirimu muno na nigetha hote ku control riu mugunda-ini ucio waku ni ubati wona wahanda gitunguru tukareke wiki ya gatatu ihituke utahurite dawa ya ria dawa ihuragwo ya ria ya kunina ria aya ni wahura dawa ya ria na ni wakorwo ugitheria mugunda waku no gitunguru gikuo hihi ni kirabatara ukorwo ukiongerera fertilizer hihi ni ugwikira thumu hihi ugwikate nigetha gitunguru giaku tukirora mbica iria turakorwo tugikirirwo hare ni mbica thaka biu na ni no nyende gukorwo na gitunguru ta kiria ni atenjagire ni gwika ni thumu uriku hihi ufati kuhuthira thumu wa mburi kana wa ng'ombe ukihanda gitunguru wahanda ri weterere wiki imwe tuge wahanda to umuthi umuthi ni Monday next week Monday ri ukawikire fertilizer ya DAP wikire ugihanda Monday wiki ingi imwe wahanda Tuesday wiki ingi imwe ukewikire gitunguru giaku thumu na fertilizer iria wagire ni gwikira kuringana na uria ndagitari kana kuringana na uria mutaramu wa guthima tiri akwirire tugathii gwikira ati o fertilizer iria ugukorerera thoko iria ina raithi andi mwarimi mathiaga kugira fertilizer iria ina raithi haya ni turore gitunguru gitu ni kia kinyanira thiku cia kugetha tugukigetha tukumenya ati gitunguru ni gia kinyanira kugethwo
nigetha wita murimi nigetha umenya gitunguru ni giakinya ihinda ria kugetha ubatie kurora o haria mugunda wona gikiambia kugwanira umenya gitunguru kiu ni gikinyite ihinda ria kugethwo. Gitunguru nikio haga ngingo wona giakate giakinyia thuku cia kugetha nikio haga ngingo. Tutakinyite haria ha kugetha gitunguru gitu he murimi uranjira ati nie ngomagirwo ni murimu witagwo mildew. Murimu uyu ni uriku hihi? Murimu ucio wa mildew niguo tuga no urehwo ni ria kana no urehwo mibiriria kwina mbura nyingi muno. Na tukuhota kuhurana naguo ate riu? No hure dawa itagwo Kotaf ni kunina murimu ucio. Ni gukorwo ukinina murimu. Na arimi aingi ni maranjira ati ni gukorwo na ume itunguru-ini. Ume naguo tugwika ate nigetha ukorwo ukihurana na ume uyu ndugagikorwo ukirimira ume? Ni manima ume ucio niguo tugire uretwo thrips na niguo njugire o haria wahanda gitunguru ukambia kuhura dawa itagwo ni Epsd. Ugakorwo hingo kaingi ni urakorwo ugithii ukirora mugunda waku. Na tukirora bururi-ini ta wa Kenya ona ndiende twambe tuhutie cia kugetha tondu hau ha kugetha niho uranjira ati niho hakuire mburi tatha. Tukirora bururi-ini wa Kenya rimwe ni uguthii ukarima na mai mbura igacoke kuura. Hihi ungika ate ta murimi wita kuria njirani na Rumoro kana Nyahururu kana kuria kuothe murimi ararimira angika ate angimenya ati mbura ni iraura na ni arakorwo akihe gitunguru giake mai? Riu uria ubatie gwika niguo njugire o haria mbere ugithi haria duka ugathie duka-ini ukagura variety iyo uramenya ingiurirwo ni mbura ingihota kuingiria mai. Tondu he gitunguru gikurirwo ni mbura kiingirie mai gwi kingi gikurirwo ni mbura kiage kuingiria mai. Na tukirora ona cia mai ringi kuri murimi uranjira haha ati ekuhura nie ndi kuhura gitunguru giakwa mai rucini ruru rungi ngoraga kirwaru ni kuga wagirire ni gukihe mai ri? Tuge tari kwi muhere wa mai ndubati kuhe gitunguru mai ukihutagia mathangu. Wagirire ni kuhe ate? Ubati kuhe mai wige muberethi hau tiri-ini ukora mai macio matireka atia matirahutia mai marathie thi. Na nikio tugithondeka urijirie turagithondekera ka basin haria nigetha ugoka ukaingiria mai magathie na thi. Uguo murimi ungikorwo agitumira twacitaga sprinkler ukumwira ate hihi? Agikorwo ni ratumira sprinkler make sure ni urahura dawa ya heho maita ona no hure maita make sure ni urahura o wiki ukahura dawa ya heho o wiki ukahura dawa ya heho nigetha gitunguru kiu gitika. Na ha tabarira-ini ya Kayu ka murimi ni tukoretwo tugithomithia arimi ati ni tweherere njira iria twakorire ikihuthirwo tukorwo itiraruta wira. Hihi tukiringithania njira ta iria cia huthagirwo cia gukorwo tugiitiriria mai mimera na riu kuhuthira njira ta ino ya kiria ni njira iriku ina umithio na urokira? He njira itagwo drip irrigation ni koragwo njega muno. Iyo ni tumaga gitunguru giaku nginya ni tumaga ugakorwo ugikate ukigetha maciaro maingi. So wita murimi ungihuthira drip irrigation ni ukuhota gukorwo ukiona magetha maingi kana make sure ni wahura mai wega utekuhutia uria kwagirire utakuhutia mathangu. Ate wahutia mathangu mirimu mutiurano nayo ni tutigane na mathangu. Mathangu maitu ni manjia kuhoha na gitunguru gitu riu ni kirauga riu ndi tayari gukorwo gitwarwo thoko-ini. Tukugetha ri na tugukigetha atia? Tari kuria Nyeri kana kuria na Rumoro na Kieni tukaga na atumia mugunda. Atumia acio kamarehe mugunda makambia kurenga gitunguru giaku magathie tari gikamba gikarutwo mugunda gigacoka gikarengwo he uria kirengagwo wega. Riu kiarengwo ri ni gitwaragwo handu hena free air angikorwo ndurakiendia immediately ugagitwara handu hena free air ndugagitware handu hena direct sunlight ugagitwara handu hena free air no gitware rungu wa miti gikare hau. After that waini no ukiingirie nyumba. Gitunguru gitu ni uranjira ati ni kiagire ni gukorwo gikihinga haria gikuhinga ri kana gikuhinga ndagetha kana thutha wa kugetha? Gikuhinga kirio mugunda. Tariu giki turarimagia thiku 75 gigikinya thiku icio ya thiku iyo ya 75 ikorwo kibati gukorwo gikihinga. Kwi ingi cihingaga na thiku igana kwi ingi cihingaga na thiku 140. So ugikenda kumenya gitunguru giaku ni kiahinga ni haria ngingo-ini wona ni kirega atia ni kihohete ni kiraguia ngingo na utanathie kugetha ri wagire ni gukorwo ukirora gicunji kiriku hihi ndugagithie kugethaga ati okaria gakura ukaguthukira? Ubati kurora ta 70%. Ati gicunji kia 70 kia mugunda waku wothe ni gikomete uranjira ni gukoma gikomaga. Na bata wa gukorwo gikihinga gitunguru ta tuhe hihi nietha mwiroreri hwaini wa umuthi ndagakorwo akiuria gitunguru ndirarekereria kihinge niki? Bata wa gitunguru ukorwo gikihingira haria mugunda gitunguru kiu no kihinge maybe thoko ya gitunguru ikorwo ithi muno gikorwo ragurirwo na ciringi 10 riu
rĩrĩa kĩhingĩire harĩa mũgũnda rĩ nĩ ũkũhota gũkĩgetha ũgĩtware harĩa thitoo ona mĩeri 6 gĩtũngũrũ kĩu gĩtirabutha. Aya nĩ tware thitoo nĩ wa mĩgweta. Thitoo ĩno njagĩrĩire nĩ gũkorwo thitoo ĩhana atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩtwara thitoo, ndigagĩtware kĩrute kũrĩa kiuma kwega ndĩkĩrehe kũndũ gĩgũthũka? Thitoo ndĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mũno kũrĩa na Rumoro twakaga thitoo cia mabati, ũgetha tu mabati ũgaka kathitoo, nĩ gũkũringana na mũgũnda waku ũrĩa wĩigana. Sana twakaga thitoo cia mabati. Na nĩ atĩa wagĩrĩire nĩ kũrora hihi nĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo na riũa, nĩ yagĩrĩire gũkorwo na rĩera, nĩ yagĩrĩire gũkorwo na nduma, kĩagĩrĩire rĩera nĩ very important. Rĩera na ũrakĩhe rĩera nĩkĩ hihi nĩgetha gĩkorwo nĩ kĩreka atĩ gĩtikambie gũbutha. Na ngona ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria. He mũrĩmi ũranjũria ĩka ĩmwe ya mũgũnda na Rumoro ũngĩgetha itũngũrũ cigana atĩa? Ĩka ĩmwe ya mũgũnda tugire wathi harĩa nduka ũgũre ĩka ĩmwe ya mũgũnda yendaga ũgũre gĩtũngũrũ kilo 1.5. Ũgũrĩte gĩtũngũrũ kilo 1.5 watwara harĩa mũgũnda wakĩrora wega nĩ ũkuona kuma tani 18. Tani 18 18 tons. Na tani 18 tũrauga ũhoro wa kilo 18,000. Kilo 18,000. Na he kilo ta tugeta rĩu thoko kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ ĩrendia atĩa? Ta rĩu na kũrĩa tũrendia na ciringi 30. Ciringi 30. Ũguo mũrĩmi angĩkorwo agĩtara harĩa na tare thogora ũrĩa akoretwo akĩhũthĩra na kũhũthĩra ta tugeta mbegũ ta ĩyo kilo nĩ mbia cigana? Ta rĩu mbegũ ĩyo ĩtagwo SV 7030 kilo ĩmwe nĩ thiaga 30,000. Ngiri 30. 30,000. Ngiri 30 ũhũthĩre na mahũthĩro maya mangĩ ma fertilizer na ma kũhanda na makũrutithia wĩra ũkahũthĩra mbia ta cigana? Ngiri 100. Nawe ũgakorwo ũkĩruta mbia tũtakwambia tũtigũtara haha andũ matikanjie kuga nĩ magũgwetha tondũ ũranjĩra we ũrĩmĩte kũrĩma na tũkĩona mbica iria iharĩa ũrĩmĩte kũrĩma. Na tũkĩrora itũngũrũ citũ bũrũri-inĩ wa Kenya na atĩ he gĩtũngũrũ kiretwo F1 na he itũngũrũ iretwo Red Comet na Red Passion. We gĩtũngũrũ kĩrĩa ũngiuga ũrĩmaga mũno bũrũri-inĩ kana itũra rĩrĩa rĩa na Rumoro nĩ kĩrĩkũ? Nĩ maga F1 tondũ nĩ ndarĩmaga ici ciretwo Red Clio na ngĩona tofauti ya kũrĩma F1 na Red Clio. Tofauti nĩ atĩ warĩma Red Clio wĩ ta mũrĩmi no ũthiĩ ũrĩme Red Clio ĩka ĩmwe na niĩ nĩme F1 ĩka ĩmwe. Niĩ ndĩ wa F1 nĩ ngũruta tani 18. We wĩ wa Red Clio nĩ ũkũruta tani 4. Naona niĩ ndĩrĩ mbere harĩa thoko. Na tokorwo hihi nĩ thogora ũragĩkorwo ũgĩtwara harĩa tokorwo thogora wa area kana nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũgũri akoragwo akĩrora? Mũgũri rora tũgũrĩra gĩtũngũrũ, mũgũri rora tũgũrĩra gĩtũngũrũ aroragwa o kĩrĩa maroragwo size peke yake na kala na rĩu ũguo tũkugaga ũhoro wa no kinya ũkorwo nawe ndũgathiĩ kũguthũkĩra mbegũ ĩrĩa wakorerera, no kinya ũthiĩ ũrore mbegũ ĩrĩa ĩreka wega kũrĩa ũkoragwo. Na hihi gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩrakũra na Rumoro nĩkĩo gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkũra Loitoktok na gĩgũkũra Nyahururu kana hihi nĩ gĩkoragwo na ũtiganu nĩ ũndũ wa rĩera? Rĩera nĩ rĩringanaga ta rĩu tugaga atĩrĩrĩ F1 rĩ sana F1 nĩ ikũraga kũndũ guothe, no rĩu wathi kũhanda ici cingĩ nĩ ũrakora nĩ cirahotwo nĩ heho mũno kwara riũa cikaga gwĩka atĩ cikaga gweterera mbura. F1 nĩ njega tondũ nĩ cietagĩrĩra nginya mbura yaura na ũngĩcihanda kũndũ kwĩna heho mũno nĩ ciĩtiragia heho. Ũguo no ũrĩme gĩtũngũrũ na mbura? Nĩ ũkũrĩma na mbura. Ũguo mũndũ ndakegwatie harĩa akiugaga atĩ gwitũ gũtiĩ kũragĩa maĩ. Nĩ ũkũrĩma na mbura. Na no nyende kũmenya nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ wa gĩtũngũrũ hihi nĩ maũndũ marĩkũ merĩ matatũ ũguo nĩ ũndũ wa mahinda, na ũcoke ũtwĩre Facebook tũngĩkũnyita kũ nĩgetha ũtaaramu ta ũyũ tondũ ciũria nĩ nyingĩ tũthiĩ na mbere na kũgayana. Rĩu gĩtũmi kĩrĩa niĩ gĩatũmire nĩme gĩtũngũrũ nĩ kũmenya atĩ gĩtũngũrũ ona ingĩkĩgetha ũmũthĩ na no ndĩkĩige thitoo na njeterere bei njega. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Alafu gĩtũngũrũ gĩtirĩ maũndũ maingĩ. Kĩgiagwo no mĩrimũ mĩnini na gĩkagio nĩ pest nini mũno. Facebook na ihenya Facebook yakwa no nyone na ndĩtaga Faye Davis. FEY alafu Davis. Faye Davis. Mũtaaramu wa itũngũrũ. Ndakwarĩria nĩ ngũkorwo ngĩmenya maũndũ marĩa mothe ndĩrenda magũkorwo ngĩgacĩra ũrĩmi-inĩ wa gĩtũngũrũ. Na mwĩroreri wakwa ndĩrerwo gĩtũngũrũ gĩtiganaga o ũrĩa gĩtaiganaga irio-inĩ ndũngĩkorwo na kĩingĩ, no nginya tũkorwo tũkĩrĩma gĩtũngũrũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha thoko ũgĩkorwo nayo. Niĩ ngũgũtiga na uge witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ we ũkĩhũthĩra ũrĩmi kana ũkĩrĩma gĩtũngũrũ gĩaku ta kĩrore ũrĩa kĩagĩrĩire, tondũ gĩtũngũrũ hingo ciothe ũgĩthiĩ ũgĩtinangia harĩa mũrukĩ na rangi na ũrĩa kĩigana nĩmo maũndũ marĩa makoragwo makĩrorwo. Ngwagũtiga na uge wa ũmũthĩ atĩ ũgĩthiĩ gũtinangia gĩtũngũrũ gĩaku taka kahiũ gaku maguta ma kanora nĩguo ndũkarĩre maitho. Ngagũtiga niĩ njĩtagwo Mũciri FM Murimi Digital
tutigithie na mbere na kugacira urimi-ini tukihũthĩra njĩra iria njagĩrĩru cia urimi. Raria thayo.